Ire ngĩmwĩra ĩno nĩ yanyu nĩgetha ĩmũtindĩkage, ĩmũnyitagĩrĩre ĩno tabarĩra ndamenjure, tabarĩra ya Mũgĩkũyũ. Ũguo kũrĩa guothe ũrĩ bũrũri wa Kenya, handũ wa rũma Kĩrĩnyaga, kĩrĩ mbirũirũ o nginyagia mũtambũrũko wa Nyandarua, ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Saturday ya kĩrathimo nĩ kũnyihia hwaĩ na guka wanyu wa Nairobi. Rekei tũhũranĩre thimũ ũrĩa tweranaga. Rĩu nĩ tabarĩra ĩrĩa itũ ya kũnyitanĩrĩra, gũtugana na gwĩkana maũndũ ma tha nĩgetha tũkanyitagĩrĩra ũmwe witũ. Ngacokia ngatho nĩ ũrĩa mwaka ũrambĩrĩirie wega na ũrĩa tũrambanĩrĩirie hamwe, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkinyũkithania. Na no wega gũkũririkania atĩ ũririkane rĩu mwaka ũyũ nĩguo tũrarĩkanĩire gũtanakinya mweri wa ĩna kana April nĩ tũgũkorwo twanjĩtie project ĩrĩa tweranire ithuothe ya gwakĩra mũini twendete wĩtagwo Ann Kariũki nĩgetha tũmũthamie nyũmba-inĩ cia gũkombora. Tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩ yaku na nĩkĩo nyendete rĩrĩa we ũramĩrorera na ũgatua matua ma gwĩkaga ta ũrĩa twĩkaga nĩgetha show ĩthiĩ na mbere. Mwĩroreri wa Kameme TV, mũthenya wa Jumamothi ĩno ĩrahĩtũkire nĩ ndakũreheire rũgano rwa kĩeha mũno rwa mwana wĩtagwo Baby Ariana. Twageririe mũno tondũ Jumamothi tabarĩra ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra mwana ũcio nĩ tuonete makĩria ma ciringi 800,000, na ũririkane atĩ mwana ũyũ arabatara 5 mirioni nĩgetha athiĩ acenjerio ini rĩrengwo rĩa nyina na rĩake rĩkĩrwo hau. Na mwĩroreri wa Kameme TV, maũndũ macio mothe nĩ twahotire gũkinyia hau, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ndikwenda tũtigithĩrie, ndĩrenda tũcokere rũgano rwa mwana ũyũ nĩgetha arĩa matanyitanĩire hamwe na ithuĩ Jumamothi mĩhang'o-inĩ ya gũcokia ciana thukuru, mĩhang'o-inĩ ya maũndũ marĩa mangĩ, nĩgetha magĩe na mweke wa kwĩrorera. Na tondũ andũ nĩo maroririe tũcokere rũgano rwa mwana ũyũ nĩgetha kĩrĩa gĩkuoneka tũimbaimbĩrĩrie mwana ũyũ tuone kana nĩ egũthiĩ thibitarĩ India next week. Bibi Ariana kwao nĩ Gĩthũrai na mami wao nĩ mũndũ wa ciĩbarũa oro hamwe na ithe. Bill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩgetha tũnyitĩrĩre mwana ũyũ, tuongerere kĩndũ igũrũ wa kĩrĩa monire nĩgetha mahote kumagara, tũratũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 801 4685, 801 4685. Account wandĩke Baby Ariana, ũcoke wĩkĩre kĩrĩa we ũraigua ngoro yaku ĩhotithĩtio. Na rĩu reke ngũtware nginya Gĩthũrai tũnyitanĩre na rũgano rwa Baby Ariana. Mwĩroreri wa Kameme TV, ũyũ nĩwe Baby Ariana, na kairĩtu gaka nĩ kana ka mũtumia ũyũ wĩtagwo Faith Njeri. Na thutha wa gũikara na Faith thĩ, nĩ ndĩronire arĩ ũndũ mwega na wa kĩhoto tũkorwo tũkĩrehe rũgano rwa mwana ũyũ nĩgetha harĩa tũgũtindĩka na o hau hangĩ Ngai witũ nĩ agũteithĩrĩria, ona korwo mwana ũyũ tu aumagara tũiguage process nĩ ndĩku bũrũri ũrĩa nĩgetha mwana ũyũ oke akũre na athiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Atĩ Faith wanjĩra ũguo arethwo nĩkĩ? Ah, nĩ tondũ bilirubin levels ciake ciĩ igũrũ na citirauma mwĩrĩ-inĩ, rĩu cikaihitha ngothi-inĩ. Rĩu mwana agatinda agĩthũa mũno, akaigua e irritated. Rĩu o mũthenya tũtindaga ũũ na mũndũ akaigua ngoro ũru mũno tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩteithia. Ndarĩ na thayũ. Ona hanini. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩka. Tamba tũkũmenye Faith. Faith, Faith aumĩte kũ? Faith, ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo mtaa wa Umoja, Umoja tu, na nĩkuo ngũrĩire kinya ngagimara. Ah, nokuo ndagĩire kana gakwa ka mbere getagwo Samara Muthoni. Oh, nĩ wĩna kana kangĩ? Ĩĩ, ndĩna kana Ge class kangĩ. kĩ? PP2. Ge PP2. Ĩĩ, ke 7 years na nĩ gakũrĩte o wega na ngacokeria Ngai ngatho, kau gatiarĩ na any problem. Rĩu ngĩcoka ngĩhika na gũkũ Gĩthũrai. Nĩguo ndokire Gĩthũrai. Rĩu nĩguo wacokire gũka Gĩthũrai, no gũgĩthomera na maũndũ mothe nĩ Nĩ Umoja. Nĩ Umoja. Ĩĩ. Gĩcagi, native village? Mũrang'a. No nĩ Mũrang'a? Nĩ Mũrang'a. Ah, wonderful. Yes. Na ndĩrenda tũmenye rũgano rwa mũkũrĩre na ũhoro wa kũgĩa mwana ũyũ wĩtagwo Ariana. Ariana. Ariana aciarirwo atĩa? Ta e sawa kana? Ĩĩ, Ariana ndarĩ na thĩna. Ndagaciarire July 4 na gatiarĩ na thĩna. Ah, mũthenya wa kana ĩ tũkĩambia kũ notice maitho make nĩ yellow. Thibitarĩ makĩnjĩra nĩ jaundice. Jaundice, yeah. Yes, ngĩrwo ngotithie riũa nĩ ĩgũthira tondũ ndiarĩ igũrũ mũno. Na tũgĩũka mũciĩ na tũgĩikara tũgĩota riũa, tũgĩota riũa ĩgĩpungua, maitho magĩ clear na akĩhana e sawa. Kĩndũ mweri after Hĩ, ngĩambia kuona kĩoro kĩa mwana gĩtiracenjia, gĩtiranyita kara. Yani basically kĩoro gĩake nĩ ta kĩrimũ kĩa iria, kĩhana white, kĩhana cream ũguo. Hai, na maitho magĩcoka magĩũka na double stress, magĩtuĩka yellow completely. Nĩguo ndoire ikinya ngĩthiĩ thibitarĩ. Ndathire Avenue Hospital. Gũkinya kũu ĩ, ndagĩtarĩ akĩambia kũnjĩra haha hena thĩna, no mũhaka tũ admit mwana tũmenye thĩna nĩ ũrĩkũ. Rĩu hau ngĩmoria, tondũ niĩ ndikoragwo na insurance, ngĩmoria medical tuwe treatment ĩno ĩgũ cost like how much. Rĩu mbia iria manjĩrire yarĩ goro mũno, tondũ nĩwona Avenue nĩ, it's a private hospital. Ngĩmwĩra anyandĩkĩre referral thiĩ Kenyatta. Nĩguo ndathire Kenyatta na ngĩambĩrĩria clinic na doctor wĩtagwo Dr. Muiva. Tũkĩambĩrĩria hau ma test, kĩ kĩ kĩ, o test tweka, tiga o bilirubin levels nĩguo cionagia ciĩ igũrũ, ici ingĩ ciothe ta infection ndarĩ. Agĩthimwo infection ciothe, blood na urine, gũtirĩ kĩndũ kĩonekire. Ndagĩtarĩ akiuga aca, kũringana na mwana ũyũ ũrĩa ahana na kĩoro gĩake gĩtiranyita kara, no mũhaka akorwo na thĩna wa ini, no nĩ arenda kũ find out exactly nĩ kĩ, tondũ nĩ kwĩna diseases nyingĩ cia liver. Ngĩrwo ndware mwana wakwa scan. That time arĩ, okay, arĩ 2 kana arĩ 7 8 weeks hau. Ngĩmũtwara scan. Scan yauma ĩ, yaumire ĩ sawa, gũtiarĩ na problem, gũtiarĩ na blockage. Bado ndagĩtarĩ akiuga ndarĩ convinced. Akĩnjĩra no tũmũhaka twĩke mwana MRI. Ici no mbia. Tukiuga nĩ sawa, tũgĩcarania nacio tũkĩona. Agĩkwo MRI. MRI ĩkĩonia ta ena a little bit blockage handũ, tondũ rĩu nĩwona bilirubin ici citirauma, koguo kwĩna gathĩna, no ndĩra specify nĩ thĩna ũrĩkũ exactly. Ndagĩtarĩ akiuga bado no mũhaka twĩke kĩ, twĩke biopsy. Rĩu werwo mwana waku na thaa icio nĩ mwana mũnini, na ũmenye ngĩgaciara karĩ 2.8, karĩ kana kanini mũno. Akĩnjĩra no mũhaka ĩkwo biopsy. Biopsy nĩ procedure ĩngĩ ona mũndũ ndangĩeciririe, yani mwana waku no ĩkĩrwo kĩndũ ta kĩu. Ngĩrwo no mũhaka, gũtirĩ njĩra ĩngĩ. Ngĩadmitwo Kenyatta. Tũgĩikara Kenyatta, mwana agĩthecwo cindano ya gũkoma, tondũ nĩ cindano ingĩragio akarutwo ka sample ka liver. Makĩruta hau nĩho stress ciambirie. Rĩu nĩ ta mũciari ũkaigua kĩeha mũno, mwana ndarokĩra, ndareka atĩa. Yani it was very sad. Ngĩigua ndiũĩ ũrĩa, yani ũgacokeria, ũgecokia meciria, ũkoria Ngai kaĩ ndakũhĩtĩirie kana nĩkĩ kana nĩkĩ. But Ngai nĩ mwega, nĩ okĩrire afterwards na tũgĩikara thibitarĩ, agĩcokereria normality yake na tũgĩ-dischargewo na tũgĩcoka mũciĩ. Rĩu biopsy nĩyo ya identifyire, ĩkiuga atĩrĩrĩ, ena biliary atresia. Rĩu thĩna nĩ liver yenyewe na Thĩna nĩ ini rĩu. Nĩ ini. Kwĩna thĩna, kwĩna outlet ĩtarauma. Tũikarĩte ũguo, ndagĩtarĩ akiuga rĩu no mũhaka tũhingũre mwana, tũgĩke operation, tuone physically nĩkĩ thĩna nĩ ha. At that time Kenyatta nĩ kwarĩ na strike, na tondũ mendaga, meciragia okorwo nĩ outlet peke yake, no meke ka procedure ketagwo Kasai. Magatinia mara ma mwana, makaunganisha, magathondeka, magacraft njĩra ĩyo ya kuma. Rĩu nĩguo meciragia, na rĩu nĩ ndaranaga out of time, because mekaga Kasai kau ĩ between 6 and 8 weeks, na nona already ithuĩ nĩ tũkinyĩtie 8 weeks. Ndagĩtarĩ ngĩmũria kwĩ handũ hangĩ ingĩkĩra operation ĩno, akĩnjĩra ĩ no gerie St Francis. Kũu nĩguo twathire. St Francis ĩno ya Ya Kasarani. Kasarani, kũu nĩguo twathire. Kũu nayo procedure ĩyo ya costaga almost 1 120 130. Rĩu nĩkuo twathire na agagĩthiĩ operation, agĩkĩhingũrwo. Rĩu unfortunately rĩrĩa mahingũrire, makorire liver iko scarred, maugaga ũguo, yani blood vessels nĩ ciakomeire liver to survive, ikaua. Rĩu ini rĩu ini rĩu rĩtingĩ function. Rĩtingĩ function ona hanini. Na process ya maũndũ marĩa mekagwo nĩ ini. Rĩtingĩ function. Rĩu mwana atũire na ndawa, rĩu ũkagũra ndawa ciothe. Cia kũ break fat, cia gũcunga, cia gwĩka atĩa. Basically rĩu asurvivaga na ndawa, cause liver yake ndĩrutaga wĩra, tuge ũguo, ona hanini. Rĩu ndagĩtarĩ haha moka mona ini rĩhana ũguo rĩ, what did they advise? Makwĩrire atĩa nĩgetha mwana Rĩu hau ahote nĩho gũsurvive? Niĩ mokire makĩnjĩra disease ĩno ĩ ndĩrĩ kĩhonia, na kĩhonia no mwana arutirwo liver ĩno completely. Ah, na acarĩrio donor ekĩrwo. Na akĩnjĩra wega thikũ ici nĩ gũkoragwo na living donor, to mũhaka weterere kwa waiting list kana mũndũ akue nĩguo one ini. Ini. Ta niĩ ndĩ mami wao, tũngĩ match blood kana baba wao, ũmwe witũ no amũhe. No rĩu harĩa hokire stress nĩ kũnjĩra ndĩkagĩrwo Kenya, na the only place you can go ni either South Africa, Europe kana India. India. Na the cheapest option nĩ India, tondũ India nĩ 5 million, South Africa nĩ anga 8 million, Europe rĩu nĩ kwambĩrĩria kũu 10 million. Rĩu ngĩrigwo nĩ atĩa rĩu na corona ĩno thaa icio wĩra niĩ njĩkaga wĩra na events nĩ ciathirire. Ona mũthuri wakwa ekaga events. Rĩu gũtiarĩ na mbia, gũtiarĩ na atĩa. No rĩu ndagĩtarĩ akĩnjĩra there is no other option, ĩyo noyo option. Ngiuga Ngai nĩwe ũĩ rĩu hau hangĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV, ĩyo nĩyo kana rũu nĩ rũgano rwa ndwari ya mwana ũyũ, na tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenya mathĩna marĩa makoraga mwana ũyũ agĩtũra o mũthenya o mũthenya. Mwana wa mĩeri 6 ekorete ũndũ-inĩ ta ũcio, mĩkiha yake yathire ĩgĩkomanĩra na ini, mĩkiha ya thakame, na ĩkĩũraga ũhoti wa ini gũkorwo rĩkĩruta wĩra thĩinĩ wa mwana ũyũ. Na nĩ njũĩ nĩ ũĩ mawĩra marĩa marutagwo nĩ ini thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Ũngĩrora mwana ũyũ no wone nginya gũkũra gwake nĩ gũcereirwo, ũrĩa mwana ũyũ aigana, mũrĩre wake, ona ũhoro-inĩ wa gũkũra gwa kiro ciake. Mwana ũyũ arabatarania gũthiĩ bũrũri wa India, na nĩkĩo ndĩrenda tũnyitanĩre, mwĩroreri wa Kameme TV, o ũrĩa twĩkaga ithuĩ, reke twĩke ũguo nake Ngai nĩ agũtũrathima. M-Pesa paybill number ya account ya mwana ũyũ nĩ 8014685, 8014685. Ya gwĩtia account wĩkĩre Baby Ariana, na ũcoke wĩkĩre kĩrĩa ũkũigua Ngai nĩ akũhotithia nĩgetha tũtware Baby Ariana bũrũri wa India. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ũkanyegenyie mũtambo. Mekekela. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTVKenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Yote ni ya ukweli, it is a real. Changamka, cheza Lotto. Kwa majina naitwa Grace Nakhumicha Oyoko, natoka Butere. Nilianza kucheza Lotto 2017, nikaendelea nikaendelea, kuna siku nikatumiwa 60 bob. Sasa nikaona kama sinawe, kuna siku naweza kula pesa nyingi. Nimeendelea kucheza mpaka tarehe 12 Disemba ndio nikapigiwa simu, nikaambiwa wewe ni mshindi wa Lotto wa 1 million plus 100 bonus. Nakwambia nilifurahi, nilirukaruka, nilikuwa kama sijui nini. Hata wenye walikuwa kwa nyumba walishangaa. Nikaanza kuwaimbia, "Who is the final say? Jehovah is the final say. He makes a way where there is no way." Hii milioni kuna biashara nitaweka, na hii 100 kuna watoto nitasaidia mayatima. Merry Christmas and Happy New Year from Lotto. Changamka, cheza Lotto. Thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩramenyithia aciari othe arĩa maiyũrĩtie fomu cia basarĩ na makĩhĩtũkio nĩ kamĩtĩ atĩ gavana wanyu Anne Waigũrũ nĩ arugũrĩtie ũheani wa ceki cia basarĩ cia mũigana wa mirioni 90. Basarĩ ici igatwarĩrwo aciari thĩinĩ wa wodi ciothe 20 gũgĩthingatwo mĩtaratara ya kũrigĩrĩria COVID-19. Ningĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yamũrĩte maski 140,000 cia kũheanwo kwĩ arutwo nĩguo kũmarigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya kaunti nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana citũ. Ngai arathime Kirinyaga. Kirinyaga Rising. Kwa mara nyingine, hope uko salama, hope uko fiti, hope unajichunga na virusi vya corona, unavalia barakoa kila wakati, una maintain ile social distancing, unaosha mikono, yani kuhakikisha kwamba unashinda vita dhidi ya virusi vya corona. Ni kwa mara nyingine tena tukiwa tumeshirikiana na Tatua Tatu na Media Max kufika hapa maeneo ya Kibera, sehemu inajulikana kama Olympic Primary, kuhakikisha kwamba leo angalau familia kama 750 wanapokea chakula kwa hisani ya Tatua Tatu. Kumbuka mtazamaji, ni kwamba sisi tumekuwa tukizunguka, tumeenda sehemu kadha wa kadha, na madhumuni yetu ni kuhakikisha kwamba nyumba zaidi ya 20,000 wanapokea usaidizi kwa hisani ya Tatua Tatu na Loto. So unapoingia unapata kwamba security iko tight. Kuna majamaa ambao wako hapa kuhakikisha kwamba watu ambao wanapokea chakula ni wale ambao tulikuwa tuna madhumuni kuwapatia chakula. Unapoingia hapo kwa gate lazima ukuwe na mask, ukuwe na ID na ukuwe na message ile inayosemekana inafaa ukuje uchukue bidhaa zako. Na verify hiyo message yake kama inaambatana na namba yake yenye iko kwa list, ndio anapewa ruhusa aingie pale, anapata sticker, anachukua nayo chakula. Wakiconfirm kwamba ni wewe ndio unahitaji usaidizi, basi unaruhusiwa kuingia, lakini kabla uingie lazima ukutane na sister hapa. Hii list iko na jina, time waliambiwa wakuje, their code, their serial numbers, names, ID number, telephone number, and then their condition, whether needy, deaf, orphan. Tatua namba tatu ushinde. Dawa ni ya mede, viroboto, funza na pia kuguni tunauza hapa. Hello? Hello sir. Huyu si Alusa. Sir. Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Ehe, unasema? Aya, I am John from Safaricom. Now we've noted your line is registered times two. Sasa ili tuhakikishe laini ni yako, nipe ID number, date of birth na PIN yako. Okay. Sawa, ID ni 204 45 Safaricom si wawaitishi mtu PIN. Nitafunga hii laini yako usiponipa hii maelezo. We, John, usinichezee by the way. Tulijichanua kitambo. Sasa mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom hupiga kutoka 0722 000 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Welcome back mwiroreri wa Kameme TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya kũnyihia hwaĩ na guka wanyu wa gũkũ Nairobi, na tabarĩra ya ũmũthĩ ndĩranyihiria Gĩthũrai 45 kwa Faith Njeri. Faith Njeri nĩwe nyina wa mwana wĩtagwo Ariana ũrĩa ũkoretwo na thĩna wa ini. Ini rĩake rĩtingĩruta wĩra completely, wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ ini mwĩrĩ. Mwana ũyũ arwarire mũrimũ na gĩthũngũ wĩtagwo liver cirrhosis, na mwana ũyũ abataire gũthiĩ bũrũri wa India nĩgetha mami wao amũtinĩrie ini, amũgaĩre ini, nĩgetha mwana ũyũ maica make macokerere o ta ũrĩa makoragwo. Ũngĩrorera mwana ũyũ, mwĩrori wa Kameme TV, maitho nĩ megũkwĩra, mũkũrĩre wake nĩ ũgũkwĩra, nĩ amu mwana ũyũ ona arĩ na mĩeri 6 nĩ ũkuona mũkũrĩre wake nĩ mũnini, na ta rĩu ena mĩeri mĩnini kana rĩu e mũnini, nĩguo ena high chances cia gwĩkwo liver plant ĩyo nĩgetha ahote gũkũra ta ciana iria ingĩ. Ithuĩ tũkĩte haha na muoroto ũmwe tu, gwethera mwana ũyũ ũndũ angĩthiĩ bũrũri wa India, ithuĩ tũtigwo na gũkũ tũgĩka marĩa mangĩ, we akorwo nĩ hĩndĩ ararigitwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Mami wao nĩ maingĩranĩte thakame na no ahote kũmũhe ini rĩake, na nĩguo tũrenda rĩu twethe mbeca nĩgetha mwana ũyũ athiĩ bũrũri wa India. M-Pesa paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 8014685, 8014685. Kĩrĩa gĩkuoneka hau akaunti-inĩ, andĩka Aliana kana baby Aliana, acoke wĩkĩre o kĩrĩa ũkũhotithio nĩ Ngai, twambe tũhonokie mwana ũyũ. Na hĩndĩ ĩno ngũikarĩte haha, mwana ũyũ nĩ anyua karia gaka. Gĩtũmi kĩa mwana ũyũ tweterere ũmũcenjie, ta twĩre nĩkĩ, tondũ twamba gweterera ũmũcenjie. Ah, tondũ rĩu ini rĩake rĩtiraruta wĩra normally, wamũhe kĩndũ immediately nĩ kiumaga, rĩu agatigwo na tũirio tũnini mũno twa gũtũma akũre. So every time ũrekĩra kĩndũ kanua, gĩkauma Ũguo instantly. Ũguo we ũkĩmũhe irio, Ĩĩ. nĩ ũkoragwo wĩ tayarĩ atĩ kĩrĩa kĩraingĩra Gĩgũthiĩ kiumĩte. Gĩtigũikara mũno nĩ gĩkuma. So ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa ũgeragĩra. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, thengia wa ta rĩu iria rĩu ũramũhe, nĩ njũĩ no tũrĩgweterera ningĩ ũmũcenjie. Nĩ mathĩna marĩkũ ũgeragĩra na mwana ũyũ? Mwana ũyũ abatiĩ kũrerwo atĩa? As per now ũguo tu tũrĩ. Rĩu challenge ya mbere biũ nĩ ũguo ndauga, irio no mũhaka ũtinde ũkĩmũhe irio, tondũ nĩ tũnini tũnini tũratigara mwĩrĩ, ingĩ nĩ iria cirauma, tondũ gũtirĩ, hakuna ile process ya gũthĩa irio, tondũ ini rĩtira function kabisa kabisa. Rĩu ũgakora ta mũthenya ũmwe mwana aratũmĩra diaper ta 12, 13 o mũthenya, o mũthenya. Na no rĩu ndũngĩikara na mwana ena kĩoro Ena gĩko. atĩ tondũ kĩ kana kĩ, no mũhaka wĩrutanĩrie. Koguo challenge ĩmwe biggest nĩ diapers. Diapers mũndũ aragũra kinya akaigua ĩĩ kweli haha ti Tondũ mũthako. whatever ũguo o wamũhe irio. Wamũhe irio nake process yake ona kũhũta arahũta na ihenya mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩraikara, gũtirĩ kĩndũ kĩraikara. Nĩ akomaga? Ĩĩ, nĩ akomaga, gũkoma nĩ agũkoma, no ta mũthenya ti raithi, ti raithi. Ũtukũ nĩ akomaga, no mũthenya ti raithi, tondũ ũgakora ta ũrugarĩ, nĩ ũndũ wa ũguo ndakwĩra bilirubin irehitha skin-inĩ, angĩigua kaũrugarĩ kanini ĩkamũ irritate rĩu mũno, agethũa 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 kinya nĩ etihagia. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩka, nĩ sad mũno, no ũkomĩrĩria tondũ rĩu nĩguo kwahanire. Rĩu hĩndĩ ĩno ũramũrera rĩ, nĩ ũrĩ wa identify hĩndĩ yothe ena thĩna, ũkamenyaga ũrĩa kara behave? Ĩĩ, nĩ ũkũmenya, tondũ gakoragwo very restless, ũkamenya ũcio nĩ ũrugarĩ, ũkamũruta tũkuo, ũkamũiga ũguo free, ũkona nĩ relax. Ah, kwĩna gatawa twagũrire tũmũhakaga ga gũ suit skin, ĩtige kũmũ irritate mũno, na ona gatawa kau ti raithi onako, yani ndiũ ona ingĩkwĩra atĩa, no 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 grace ya Ngai tũkinyĩte haha tũkinyĩte, tondũ ona ndiũĩ kana nĩ tondũ wa stress, nĩ iria rĩakwa rĩa kuongithia ti enough, nĩ minimum mũno, ndikoragwo na iria rĩingĩ. Rĩu nĩwona ngũraga iria rĩa kũhe mwana, bado ĩyo no challenge, tondũ ona iria rĩu ti cheap, na nĩwona ta rĩu mũkebe ũmwe ũthiaga ta at most 2 3 days. Mũkebe ũmwe wa Wa nan. Wa nan. Ona ũguo rĩu feeding yake nĩ challenge nene mũno, nĩ challenge mũno. No nĩ akomaga, tuge nĩ akomaga, no kamwĩra akomete nĩ ũndũ wa gwĩthũa na kĩ na kĩ, ĩgakorwo ti raithi ũguo. Rĩu ta rĩu thaa ici ũguo ararĩra rĩ, ndũngĩhota kũ estimate uge nĩ kĩ? Ta thaa ici nĩ toro, nĩ toro. Nĩ agũkoma o kahora kahora. No Ngai arĩ ona hinya anyway. Rĩu tuge Arabu nona ũguo tũgũraga ndawa, tũkagũra kĩndũ tuge ta vitamin K. Vitamin K purpose yake nĩ kĩ? Kũ break down fat, tondũ arĩa ici indo, tondũ citiracungwo automatically, no mũhaka ciume one way or another. Rĩu nĩwona ona vitamin K kũmĩgũra no kĩrĩa no goro. Yani mwana ũyũ tuge generally ũmũmanĩjaga na na ndawa? Ndawa. As per now tũmanĩjaga na ndawa. Ona kwĩna ndawa ĩngĩ mũndũ athiaga o after 10 days ũgathiĩ Kenyatta gũthondekithia kũu, tondũ ĩthondekagwo kũu, ũkagũra tablets, ũgeka kĩrĩa, ũkagũra tablets ĩgathondekwo ĩgakorwo syrup ya mwana. Ona after every 10 days no After mũhaka every 10 days, ũkorwo na no mũndũ nginya wa gũthiĩ wa gũthiĩ Kenyatta. Kenyatta ũthondekithie ndawa ĩyo ũguo ũguo ũguo, na icio no mbia, tondũ o mũthenya transport, o mũthenya ũguo ũguo, no Ngai arĩ ona hinya na tũkamwĩtĩkia. Rĩu thaa ici ũrauga ũguo ararĩra nĩ toro? Ĩĩ, ũyũ nĩ toro rĩu. Mũreri wa Kameme TV, maya nĩmo maica marĩa Ariana na mami wao maikaraga. Nĩ ũkuona mũtumia ũyũ nĩ atigire nginya wĩra na mũthuri waku. Rĩu ta thaa ici gũtarĩ na events, rĩu how do you manage? Nĩ tũracokia cokia tũ events kahora kahora, so we are surviving na ends meet, o tũrĩa tũnini tuona tũga survive ũguo, tondũ nĩwona mahitaji ma mwana nĩ maingĩ, na bado ririkane ndĩna Na mwana wĩna ũyũ mwana ũngĩ. ũyũ ũngĩ nake, rĩu nĩ ũcio nake nĩ acokete thukuru. Ũcio ũngĩ nake nĩ acokete Na wĩna nyũmba, arĩ na wĩna nyũmba, mũirĩtu. Wĩna mũirĩtu, tondũ ndũngĩ yani ndũngĩhota wĩ mũndũ ũmwe, nĩ hinya mũno, nĩ hinya, no Ũguo nĩguo So kũheana. mwana ũyũ feeding system yake rĩ, rĩu tiga iria rĩ, nĩkĩ kĩngĩ? Rĩu tondũ arakinyirie 6 months ira, thaa ici nĩguo tũrenda kũmũintroducĩra irio. Na no nona irio icio ndũngĩmũhe o ũguo irio. No nginya- No mũhaka ũheo diet plan. No mũhaka ũheo diet plan. Amenye akũrĩa atĩa. Amenya kũrĩa kĩ nĩkĩ kĩngĩ gĩkiuma faster faster thaa-inĩ. Mwĩrori wa Kameme TV, tũkwamba gũtithia hanini mwana akome, na wona akoma nĩ tũgũcoka ningĩ tũcokererie tũthiĩ na mbere, tondũ rĩu ekwanjia kũrarakwo nĩ mwĩrĩ. Rĩu nĩ mwĩrĩ ũrararaka ndethũa, rĩu nĩwona nĩ akorwo aheo irio nacio nĩ ciauma. Rĩu ngwĩciria nĩgetha tũkorwo twamũcokereria nĩ tũgũcokereria rĩu gakorwo gakomakomio, tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno na Faith Njeri, ũrĩa nĩwe nyina wa baby Ariana. No ũririkane baby Ariana ahetwo marũa ma gũthiĩ bũrũri wa India nĩgetha mami wao we mwene amũhothere ini rĩake, nĩgetha mwana ũyũ rĩekĩrwo nĩ ekũhota gũkũra na gũ survive ta ciana iria ingĩ. Ithuothe tũracemania paybill number-inĩ ĩrĩa tũramahonokeria kanyamũ karĩa megũkorwo monete, mamenye kana nĩ mekwambĩrĩria rũgendo tũtigwo na gũkũ tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ, tondũ nĩ waigua marabatarania makĩria ma ciringi mirioni 5 nĩgetha transplant ĩyo ya ini ĩhanĩke. M-Pesa paybill number nĩ 8014685, 8014685. Account wĩkĩre baby Aliana, acoke rĩu wĩkĩre mũigana wa kĩrĩa Ngai agũgũteithia. Ona ũngĩhota kũhũrĩra arata, ũhote kwĩra mũndũ na wĩre andũ aingĩ mwĩrorere itabarĩra ĩno, nĩgetha mũthenya ũngĩ tũngĩkagĩa na ũndũ ũngĩ tũkamenya, tondũ mwana ũyũ nĩ waigua kweragwo tu no gathĩna kanini, magĩcoka gũkora mwana ũyũ arĩ na thĩna wa ini. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthũgi wa rũrĩrĩ. Ndũgakĩenyenyie mũtambo, nĩ tũracokereria. Mekekela. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. I cannot take away the love I have for you. Neither can I take away the memories and the lessons I have learned. Itu rĩa kĩeha kũgũmĩra itũũra rĩa Karura kaunti-inĩ ya Kiambu hingo ya igongona rĩa kugĩra ũhoro andũ ana nyũmba ĩmwe arĩa merĩga kũũragwo marĩ mũciĩ kwao. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga gũkĩrĩra kambĩini cia Hustlers na iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩ mũnyinyi wa President William Ruto. Raila akiuga nĩ irahĩngĩca mũingĩ. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha kuga meharĩria ma gwĩkwo kwa igeranio cia gĩbũrũri nĩ marĩkĩte, akiuga atĩ ona arutwo nĩ monanĩtie kwĩharĩria. Tũkĩrindĩria ciana hau kabere. Juma ndiani. Ikinya nĩ rĩmwe na kuna. Ikinya nĩ rĩmwe na kuna. O mũthenya wa kiumia thaa 10 nginyagia 9 cia hwaĩ-inĩ, na ti kũngĩ, nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mangathanganie marigũ kĩanda. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Muthenya wa umuthi twina bidders a last week, tareke tumamenye. Ngũrĩte nduthi na mbere yarĩ thĩ biũ 1069. Nĩ ngũrĩte nduthi na haũrũ Na bidi yakwa yarĩ 953. Nĩ niĩ ngũrĩte nduthi na bei ĩrĩa ya thĩ mũno ya 1488. Ndabindire nduthi ĩno na bid number 748, nĩyo yarĩ unique and the lowest. Nĩndabindire nduthi ĩmwe na 1586 na ngĩtuĩka wa kũmĩgũra. Ndathire auction-inĩ ngĩkĩrwo nĩ kwena indo cia bata na ngĩrwo ngĩigĩrĩre bidi 1265. Ndabindire na bidi ĩrĩa yarĩ thĩ ya 2164. Nĩ ndĩgũrĩire nduthi yakwa haha na bei ya thĩ biũ 455. Ndegũrĩire nduthi ĩno kwa hauro na ciringi 2594. Nĩ weiguĩra kĩũria nĩ gĩkĩ, how low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha? Bid, bid, bid now, now. Mũrimũ ũyũ nĩ ũgũmĩire ndũrĩrĩ ciothe thĩ ng'ima, wĩhotorete kũnina thĩ yothe. Jameni, please, this is something that is going to cause deaths. Twĩ ta Akenya nĩ tuonete ũrĩa COVID-19 ĩkĩte, ĩgatwehereria arĩa twendete, uchumi wa bũrũri ũkainainio, na rĩu namba cia arĩa arwaru nĩ ciambĩtie kwambatĩra rĩngĩ. Thibitarĩ nĩ iraihũra. The less people get together, the less they come together, the better for everybody. Ũyũ nĩ ũgwati. Rĩu nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya rĩa gũteithia kũrũa na mũrimũ ũyũ. Twĩkĩrei mask ũrĩa kwagĩrĩire mahinda mothe. Ni kila mmoja wetu awe anavaa hizi masks. Twĩthambei moko wega na maĩ na thabuni. Tiga gũkuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Wĩtheme handũ hena mũingĩ. Mbara ĩno nĩ itũ ithuothe, niĩ nawe. Wale ambao watashinda ni wale ambao watachukua jukumu la kibinafsi. Tujikinge, tuangamize corona. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega, uka Jinland Housing Development Company aria riu makureheire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika town na wi area ya 14 Falls. Broti ni cia 8 acre na thogora ni kuma 150 nginya 250. Nacio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40 by 90 na thogora ni 150 220 na 270. Jinland ni manyitanite na Equity Bank gukuhotithia kuriha broti yaku kahora. Ũrabatara kũiga deposit ya 50,000, balance ũreke kwambĩrĩria ciringi 11,000 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩhĩke ta rĩu Jinland mena ofa ya gũitĩra agũri a mbere 10 rori ĩmwe ya mahiga broti-inĩ ciao. Mĩgũnda ĩno yothe ĩna title deed. Thimũ nĩ 0742 819 000 kana 0724 252 828 kana ũmacere wabici-inĩ cio Meridian Petrol Station, Githurai 44 barabara-inĩ ya Kamiti Road. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. My name is Penina. I got a message about this food relief, and I do really appreciate for, you know, the situation of the pandemic we are living. They have come now to share with us this food relief. So I have a business, but you know, it's not really doing that well, that much. You know, we are really trying. We are getting actually so little. As I'm departing, I want to really appreciate, as a deaf community member in Kibera, thank you so much for all these things you have given to us. Unaona njaa, ninatikia njaa, leo nitatiba. Leo nitakula. Asante. Ninataidiwa chakula, nende ngakule. Tondu ni muvea muno nundu wa kunewe liu ni muvea. Asante, asante. Mwirore wa Kameme TV, karibu tena. Twageria uria Ariana agikoma na niang'athirie biũ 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 biũ. No tondu nĩ ndĩrenda mwirore wa Kameme TV ũtaũkwo mũrimũ ũrĩa Ariana enaguo kana condition ĩno ya ini, nĩgetha onawe hihi ũgĩkorwo na ũndũ ta ũyũ ndũkanamamĩrĩrie thĩinĩ wa mwana Orona kana mũndũ mũgima. Reke tũnyitanĩre na ndagĩtarĩ Anthony Wachira kuma kũrĩa Gatũndũ nĩgetha atũtarĩrie makĩria mũrimũ ũyũ wĩtagwo liver cirrhosis ũkoragwo ũhana atĩa, ũhanĩkaga nĩkĩ na makĩria thĩinĩ wa ciana. Reke tũnyitanĩre na ndagĩtarĩ, tũgĩũka tũgũka tũtirihĩte. Tarĩrie mũrimũ ũyũ wa liver cirrhosis kaingĩ ũrehagwo nĩ kĩĩ? Twambĩrĩrie na he mũndũ mũgima. Liver cirrhosis thĩinĩ wa mũndũ mũgima mostly ĩkosagwo nĩ kĩndũ mũno ta ũhoro wa kũnyua njohi. Nĩ ũkĩrĩ maũndũ mangĩ ta heavy metals, rĩngĩ nĩ ũhũthĩrĩte cuma nditũ, akina iron, akina copper. Those are major causes. Na harĩ nginya kĩndũ ta ndawa, kũrĩ ndawa itũmaga mũndũ akorwo na, angĩtũma ikorwo na liver cirrhosis. Rĩu nĩ ndawa ta irĩkũ? Ndawa icio tũhũthagĩra ithuĩ kana hihi ndawa cia gwĩthũkia mwĩrĩ? Ona ndawa iria ithondekagwo gũthondeka arwaru, kũrĩ o ndawa ingĩtũma mũndũ akorwo na ũhoro ũcio wa gũthũkia kwa ini. Ĩĩ, thĩinĩ wa mũndũ mũgima. Ĩyo nĩ mũndũ mũgima. No ta kesi ĩno twĩnayo ya mwana ũyũ, ũyũ nĩ mwana wa mĩeri 6. Mwana wa mĩeri 6 naguo gĩko ĩrehetwo nĩkĩ? Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga hereditary kana genetic predisposition, whereby mwana ũyũ no arware mũrimũ out of gũkorwo atĩ harĩ thĩinĩ wa gũciarĩrwo kana mũciarĩre-inĩ wao kana thĩinĩ wa Family-inĩ. family. Na ũnjehere gĩkũyũ nĩ kĩritũ mwanini gũtarĩria. Thĩinĩ wa family nĩ kũrĩ kaũndũ ta kau ka mũrimũ ta ũcio nĩ ũkaga thĩinĩ wa gĩbamĩrĩ, na no ũrani thĩinĩ wa family. Yes. Ũguo kũngĩkorwo kwarĩ mũndũ hihi onakorwo ti thaa ici itene wa mũciari Ona kũngĩkorwo atoĩ. kũrĩ na gĩtene ũguo nĩ ĩthiaga ĩrũmanĩrĩire o ta ũrĩa mĩrimũ ya cukari na rĩngĩ ota ta asthma ũrĩa ikoragwo ihana na nginya blood pressure. Hihi no tũtarĩrie process ya ini gũ fail yambagĩrĩria atĩa? Tondũ case ya mwana ũyũ ndĩraigua atwarwo Kenyatta gwatuĩkire nĩ mĩkiha yakomanĩire na ini kĩndũ ta kĩu. Process ĩno yambagia atĩa gũ fail kwa ini? Especially ta ya mwana ta ũyũ wĩna mĩeri 6. Ini kwambĩrĩria gũbĩrwo rĩambagĩrĩria, no rĩambĩrĩrie kahora. Ta rĩu rĩrĩa tugaga ũhoro wa cirrhosis, nĩ kuga nĩ kaũndũ gakuire ihinda inene gagĩgakinya kana gagĩgakinya kũrehe maũndũ marĩa monekaga kana symptoms. Ndĩmete symptoms, mũndũ agĩgakinya kuga atĩ hihi nĩ nginyĩte kũgĩa na mũrimũ ta ũyũ kana nĩ njambĩrĩirie kũgĩa na mathĩna ta maya. Ũguo nĩ cells idestroyagwo o kahora o kahora, na cia destroywo kana ciathũkangio, rĩu nĩ hau nĩho mũndũ ambagĩrĩria kũgĩa na ndariri cia cia kaũndũ. Ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ arate kiro, nĩ aranogerera, nĩ araruci thakame na ihenya, nĩ ũrona ndarĩ na thakame njiganu, maũndũ ta macio ũguo. Yes. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa mwana ũyũ aheo irio citiraikara nda iroka ciumĩte. Nĩ thĩinĩ wa ini nĩ rĩrĩ maũndũ maingĩ mũno rĩrutaga, na sorry nĩho tũngĩkĩambĩrĩirie. Na no wega ũtarĩrie mwĩroreri wa Kameme TV, ũtũtarĩrie ini wĩra warĩo nĩ kĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ini thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ rĩteithagĩrĩria kũraga ona germs, nĩ rĩteithagĩrĩria ũhoro wa gũthondeka ũhoro wa immunity, nĩ rĩteithagĩrĩria kũruta gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ, na no rĩteithagĩrĩria kũiga nginya cukari, tondũ kũrĩ hĩndĩ ona cukari ũngĩkorwo ona mũndũ tugaga mũndũ wa cukari, ini nĩrĩo rĩngĩkorwo rĩ rĩa mũico gũbĩrwo, tondũ ini nĩrĩhotaga kwĩigĩra cukari warĩo, na ini no rĩcokaga onokorwo nĩ indo cia ici waste product kana kĩrĩa kĩrateo thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩticokaga gũthiĩ kũrĩ ini. Ona indo irio ciothe tũrarĩa cithiaga ika distribute kana igathĩo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa ini, nĩ rĩhotaga gũthondeka kĩndũ gĩtagwo biles. Biles, bile nĩ nyongo. Nyongo nĩyo ĩthiaga gũitĩrĩra kũrĩa nĩgetha indo iria cirĩ thĩinĩ wa nda ihote gũthaĩka na ikahota kũruta wĩra wega thĩinĩ wa mwĩrĩ. Yes. Ũguo ini rĩngĩ fail rĩ, mwĩrĩ wa mũndũ nĩ kĩ na kĩ ũngĩ experience gĩtararĩ gĩa kawaida? Ini rĩngĩ fail, mũndũ nĩ hinya mũno gũ survive ũtarĩ na ini, tondũ ini rĩngĩ fail, ũhoro ũcio wa kũ produce indo ta icio juice kana nyamũ ĩrĩa wona ĩkĩrutwo nĩ nyongo ĩngĩaga gwĩka ũrĩa kũrutwo thĩinĩ wa kĩrĩa wa mwĩrĩ, kana rĩngĩaga gũitĩrĩra kũrĩa, mwĩrĩ waku ndũngĩhota kũruta kĩrĩa kĩbatarĩkanaga, okorwo nĩ ta proteins, ũrĩa proteins ĩgucagio nĩ kana ĩka breakwo down nĩgetha ingĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kĩrĩa gĩaku gĩtingĩhota kũruta wĩra ũcio. Ũguo ũgakorwo ona irio warĩa, rĩngĩ ona gũthĩĩka itirathĩĩka, na ciaga gũthĩĩka itigũteithia mwĩrĩ waku. Yes. Mwana ũyũ rĩu tũraria ũhoro wake thaa ici, kũratuĩka athiĩ India, high chances cia gũ survive ciho, tondũ marorwo nĩ maraingĩrana na nyina thakame. Ta tũtarĩrie process ĩno ya transplant, chances ciayo, tondũ mwana ũyũ kũratuĩka kũrutwo rĩake rĩothe, rĩa nyina rĩrengwo nĩgetha. Ah, nĩ nguga it's a- nĩ kaũndũ hihi kangĩkorwo karĩ gagĩ take place. Nĩ kũratuĩka ini no rĩ transplantwo, but no ngorwo itarĩ na detail for now, no nĩ njũĩ atĩ hihi no kũhoteteke na mwana ũcio no rĩngĩ no survive. Gũthiaga atĩa gũgatuĩka atĩ niĩ no ngũhe ini kana we no ũhe ini? Ah, Compatibility itũ yũkagĩra kĩini, nĩkĩ kĩroragwo? Mũno o ũrĩa o ta ũrĩa thakame ĩroragwo, atĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku harĩ indo iria ciagĩrĩirwo nĩ kũringana nĩgetha, tondũ sorry to say, kũrĩ ini no rĩage kũingĩrana na njĩra ta ĩmwe, immunity yaku no ĩkorwo ĩkĩ destroy nginya ini. Ũguo the same thing, ũngĩkorwo wĩna kĩndũ foreign kana kĩndũ gĩtarĩ gĩaku thĩinĩ wa mwĩrĩ, mwĩrĩ waku no ũhote kũhũra, nĩ ũgwĩciria kana mwĩrĩ waku wĩna nĩ ũkũhota kwĩigua atĩ harĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩaku, kĩgeni, kĩgeni thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na no ĩhote kũhũrana nakĩo. Na yahũrana nakĩo, actually tũciĩtaga autoimmune, atĩ mwĩrĩ waku, immunity yaku nĩyo ĩrahũra indo. Nĩ kĩndũ kĩega kĩngĩgũteithia, no mwĩrĩ waku ũrona tarĩ ũra detect tarĩ kĩndũ kĩũru. So nĩ compatibility ĩyo, kũingĩrana kwa ũhoro ũcio, nĩkuo gũtũmaga hihi mũndũ ambĩrĩrie kwamba gũthiĩ test nĩgetha cioneke kana nĩ weke ũrĩa. Tũkĩrĩkĩrĩria, nĩgetha mwĩroreri wa Kameme TV akorwo akĩmenya, nĩgetha ini rĩũke gũ fail, nĩkĩ nĩ symptoms irĩkũ hihi ũngĩhota kuga ta ĩno na ĩno mũndũ aigua athiĩ arorwo? Ĩĩ, nĩ wega nyambe njuge atĩ ona ndauga iria nguga, ndikwenda mũndũ agĩa kaũndũ ta kau ageciria no, nĩ ini. Ageciria atĩ nĩ ini rĩa fail. Rĩngĩ mũndũ nĩ aiguaga anogereire, rĩngĩ mũndũ nĩ akwĩigua hihi ta angĩtahĩka, nĩ akwĩigua ta gũte kiro, kiro nĩ ciũraga. Mũndũ nĩ athiaga ũgakora hihi magũrũ nĩ maraimba, nĩ agũthiĩ agakora hihi ona thakame ti njiganu thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩ ũgũthiĩ ũgakora, reke njuge generally, nginya appetite nĩ wagĩte. Macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa hihi ũngĩkorwo wĩ namo ũngĩigua ũtarĩ na kĩrĩa. Na rĩngĩ na rĩngĩ ini, tondũ tugaga rĩkoragwo thĩinĩ rĩ mwena wa right waku, wa mwena wa ũrĩo. Ũrĩo. Ĩĩ, rĩngĩneneha mũno, ideally kana kawaida tũtirĩiguaga, no ũngĩthiĩ ũrĩhutahutie ũguo, palpate, tũgĩtaga palpation, nĩ ũkũrĩigua. Nĩ ũguo nĩ rĩnenehaga kaũndũ, na hĩndĩ ĩyo rĩnenehete, cells icio nĩ gũkua ikuĩte. Yes. Thank you so much, mwĩrori wa Kameme TV. Ũcio etagwo ndagĩtarĩ Anthony kuma Gatũndũ. Tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na rũgano rwa kana gaka, nĩgetha tũmenye kana gaka marĩkĩrĩrio mako gathiĩ bũrũri wa India gũgũcoka kũhanĩke atĩa. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ndũkanyegenyie mũtambo. Mwĩrori wa Kameme TV, nĩ weiguĩra kuma kwĩ ndagĩtarĩ mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Ũririkane ithuĩ muoroto witũ no kũrekereria mwana ũyũ wĩtagwo Ariana athiĩ bũrũri wa India nĩgetha athondekwo. Mwana ũyũ nĩonete mũndũ wa kũmũhe ini na nĩ mami wao. Ũguo mwana ũyũ no gũthiĩ India, ini rĩake rĩrutwo, rĩa mami wao rĩrengwo nĩgetha rĩkĩrwo mwana-inĩ ũyũ ahote gũthiĩ na mbere na gũkũra gwake. Mwana ũyũ ena mĩeri 6, na tũrarĩkanĩire kana twarĩkanĩire mbeũ ya gwathĩ tũkenyũrana. Ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na nĩ kũnyitanĩrĩra. Mpesa paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 8014685, 8014685. Account wandĩke Ariana kana baby Ariana. Mũigana wa mbeca kũheana nĩ ngoro. Faith Njeri, ta twĩre atĩrĩrĩ, na kĩu nĩ kĩeha mwĩrori wa Kameme TV, na ngwĩciria atongoria arĩa mwĩroragĩra tabarĩra ĩno, ĩno nĩ challenge nene mũno harĩ bũrũri wa Kenya, ũndũ ũkoniĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ. Atwanjĩra thibitarĩ iria ciothe ũthiĩte, ndwanacemania na mũndũ waumire wĩna confidence nake atĩ mwana ũyũ e safe moko-inĩ make? Aca. Gũkũ Kenya ĩyo nĩyo challenge nene twĩ nayo, tondũ tũtirĩ na facilities cia gwĩka surgeries major ta ici, tondũ liver transplant nĩ surgery nene mũno na complicated. Koguo Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩka, gũtirĩ thibitarĩ ona ũrĩkũ, ona ũrĩkũ, ona ũrĩa mũndũ eciragia Nairobi Hospital kana thibitarĩ ici nene, gũtirĩ mena ũhoti wa gwĩka ũguo. Rĩu hau nĩho ũkerwo ũcarie mirioni 5, ũtware mwana India, na ũmenye wathiĩ India kũu ũgerwo ngaikara kũu mĩeri 3 kana 4, tondũ no mũhaka mamonitor growth ya liver ĩyo na functioning ya liver ĩyo kamũira ũcokete gũkũ. Rĩu nĩwona ona kũu wĩikarĩte kũu India bado wĩna mabataro. Nĩ ũkũrĩha nyũmba, tondũ ndũtũra thibitarĩ, nĩ ũkũrĩa, nĩ ũkũ need transport ya kuma thibitarĩ kinya kũrĩa ũraikara. Icio ciothe bado nĩ issues tũrathiĩ gũ face nacio. Arabu post program ya mwana arĩkia gwĩkwo transplant, nĩ agaikara kahinda karaihu mũno na ndawa. O nĩgetha ini Ini rĩmenyere mwĩrĩ, na tondũ nĩ foreign organ, mwĩrĩ no mũhaka ĩka reject for some time. Rĩu kamwĩra mwĩrĩ wĩtĩkĩrĩte, mwana mũnini nĩ akanyua ndawa for a very long time, kinya rĩrĩa nona onayo bado no challenge, tondũ ũkona ta ndawa icio gũkũ Kenya kũgũra very expensive. Nona ũkona rĩu bado no ũbataraga gũthiĩ bado gũtũmana India ũkareherwo ndawa, tondũ kĩndũ ta India tuge ta mwaka mũgima, haba niĩ ũkaigua nĩ kĩndũ ta 120. Koguo mwaka mũgima ũkĩoya ndawa nĩ kĩndũ ta 250. Ĩ mũndũ ĩ, rĩu tawe rĩ, what dangers are posed hĩndĩ ĩno ũkũrengwo ini nĩgetha mwana ekĩrwo? Ah, gũtirĩ na danger nene per se kuma mwena wakwa. Ah, no kũhoya Ngai ĩ grow back to normal size na ndigakorwo na infection. Ah, infection nĩyo major major kĩndũ. Na rĩu ũkũrengwo nĩ ini nene? Aca, ũkũrengwo kanini kanini, tondũ ũyũ no mwana. Ũyũ no mwana na nĩ tuge ini ta kĩndũ ta 25%. Ini nĩ rĩkũraga. Ĩĩ, nĩ rĩkũraga on its own. So in that duration ya 2 3 4 months, na diet njega na kĩ, nĩ gũkorwo ĩkũrĩte back. Baba wao ndangĩmũhe? Ona baba wao no amũhe. Ĩ mũngĩtinio we kanini na baba wao? Aca, no mũndũ ũmwe, no mũhaka ĩkorwo mũndũ ũmwe. Ĩĩ. Ehe, rĩu kuma hau ũyũ ekĩrwo, ũyũ egũtĩki ihinda rĩigana atĩa India? 4 months tũgũikara kũu, 3 to 4 months. 3 to 4 months. Na ũkerwo rĩu after surgery, ũkerwo mwana waku agũikara ICU kĩndũ tuge minimum days nĩ tuge 21 to 35 days. Nĩgetha ini rĩanjie process ya growth. Rĩu we ũhotete kũmũhe ini nĩkĩ? Nĩkĩ kĩaingĩranire nĩgetha ũhote kũmũhe Blood ini? group. Tondũ e AB positive na niĩ ndĩ A positive na baba wao nĩ B positive. So either of us no amũhe. Nĩ challenge nene mũno Ũguo mũno. Bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tũtingĩhota gwĩka liver transplant, ona thibitarĩ ici twĩtigĩrĩte ona cia Gũtirĩ, ona oria ndagĩtarĩ ũrĩkũ aragwo gũtirĩ. Nginya gwa thirikari Kenyatta kũu Ona mwathire? Kenyatta yenyewe, Kenyatta nĩyo ĩrakũhe referral ũthiĩ India. Kenyatta gũtirĩ nginya mũndũ mũtaaramu wa ini? Kwĩna magastro aingĩ mũno na no meke procedure ĩyo, no gũtirĩ facility, gũtirĩ Gũtirĩ equipment. Gũtirĩ macini? Gũtirĩ macini, gũtirĩ, na nĩ sad mũno. Mũrori wa Kameme TV, thutha wa Faith gũthiũrũrũka thibitarĩ cia andũ kĩũmbe, gũthiũrũrũka thibitarĩ, akarigĩrĩria thibitarĩ ĩrĩa nene itũ bũrũri-inĩ, Kenyatta Hospital, nĩkuo aherirwo marũa atware mwana bũrũri wa India. Ngwĩciria nĩ wakĩona ũgwati ũrĩa twĩnaguo ta bũrũri angĩkorwo ndũngĩcenjerio ini kwanyu na maũndũ maingĩ mangĩ marĩa matekagĩra bũrũri-inĩ kana thibitarĩ-inĩ cia bũrũri wa Kenya. Ngai witũ arotũiguĩra tha mũno. Ndĩrenda Faith gũkũhe mweke nĩgetha wĩyarĩrĩrie kũrĩ mwĩroreri ũyũ wa Kameme TV akũnyitĩrĩre, nawe nĩ ũrĩmũririkanaga hĩndĩ yaku ya kũhoya. Nĩguo. Yes. Rĩu niĩ ingĩhoya na rĩtwa rĩa Ngai, mũndũ andutĩre kĩrĩa angĩhota ndware mwana ũyũ. Mwana nĩ gĩkeno oka kwĩ nyũmba, na ndũngĩenda ũ feel frustrated atĩ tondũ ndũngĩhota kũhe mwana waku ini tondũ wa mbia. Na nĩ ma corona nĩ yokire na nĩ ndĩramenya andũ nĩ mahinyĩrĩkĩte, no health ya mwana ĩ ndũngĩ compare na indo ingĩ. Koguo ngũhoya andũ mandutĩre nĩguo Hote gũtwara mwana wakwa India aheo ini na Ngai ena ithuĩ. Nĩ ndĩramenya no tũgacoka na nĩ tũkaheana testimony. Ngai nĩ atũhotanĩra na ndikariganĩrwo kuga thengiũ, tondũ ti kawaida, na nĩ ndĩramenya nĩ mũkũruta nĩ ũndũ wa bibi Ariana. Nĩguo ngwĩhoya, yani o kĩrĩa mũndũ enakĩo, gũtirĩ kĩndũ kĩnini, ona igana, ona kĩ kana kĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩnini, tondũ hapa haba hujaza kibaba, nĩguo tugaga. Koguo ingĩmũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, please mũteithie bibi Ariana. Mwirori wa Kameme TV, korwo nyina wa Ariana na ithe wa Ariana mena mbeca ikũmbĩ, no gũtahia mangĩtahia, tondũ gĩkĩ nĩ gĩkeno kĩrĩa magĩire thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Korwo me ng'ũndũ mangĩnyita mendie, noguo mangĩka, na korwo me mahiũ mangĩnyita mendie, noguo mangĩka. Korwo marĩ ũndũ wao mũnene ũngĩmahotithia kuona mbeca iria marabatara, nĩguo mangĩka, no makaĩte tondũ nĩ marũmĩtwo, na ũngĩigua gĩkaya nĩguo twaugire nĩ kũrũmwo ĩrũmĩtwo. Rekei tũcokanĩrĩre hamwe, twĩke wendi mwegai, tũtherie ngoro ĩ, twĩtĩkĩre gũkũnjũrĩra mwana ũyũ. Nĩ tũĩ maũndũ nĩ maritũ. Twĩtĩkĩre gũkũnjũrĩra mwana ũyũ guoko, nĩgetha mwana ũyũ aguthũkio bũrũri wa India. Ini rĩho, mbeca nĩcio itarĩ ho. Na korwo bũrũri ũyũ witũ no gwĩkĩke ũndũ ta ũcio, tũngĩkena mũno, tondũ tũngĩthiaga kũmũrora o mũthenya tũkĩrĩhaga ciringi 3, ciringi 4 iria ingĩhoteka. No mwana ũyũ abataire gũtwarwo bũrũri wa India. Gĩtũmi gĩa tabarĩra ĩno ya kũnyihia hwaĩ, twaugire nĩgetha mũgaikagia mũgambo wanyu haha, nĩgetha na ithuĩ tũkaũthikĩrĩria, tũkawikia rĩera-inĩ, andũ magateithĩka. Hihi no akorwo we nĩwe mũmbunge wa bamĩrĩ ĩno, kana we nĩwe ũrũgamĩrĩire gĩcigo kĩao gĩa county. Ndagũthaitha, tabarĩra ĩno ĩngĩhetũkĩra maitho-inĩ maku, ndũkahinge wĩtue ndũrona. Rekei tũrũgame na mwana ũyũ, na mwana ũyũ tũtiũĩ agoka gũtuĩka kĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. M-Pesa paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩgetha tũhonokie muoyo wa baby Ariana nĩ 8014685, 8014685. Account wĩkĩre baby Ariana, na kĩrĩa ũkwenda kona kũhotithio nĩ Ngai, kĩu nĩkĩo ũgwĩkĩra haha. Na mũthenya wa Saturday ĩno ĩngĩ nĩngakũhe riboti ũrĩa ũhoro ũyũ warĩkĩrĩra na ũrĩa wakinyanĩra. Mũgĩkũyũ, mathaa makwa tũgũkinyia hau ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngwendera ũtukũ mwega wa kĩrathimo, na mũthenya wa rũciũ Sunday thaa 2 ciehanda ningĩ tũgacemanio haha tũrĩ na Papasi Mũbenje tũgĩkwegeka thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiengei Live. Ngakwendera ũtukũ mwega, na gũkũ gwa Kameme TV nĩ tũkwenda ma. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Sasa mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom hupiga kutoka 0722 000 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa mũgĩkũyũ ũgacangarara, narĩo imĩrĩ itĩkĩte ũkiumagaria mahiũ, tũkoimagarania nawe ũrĩ imathĩro rĩaku, tũtikumaga ikuhĩ mũtũrĩre waku na kĩo gĩaku, tũkaiyũkia tũgakinyũkania ikinya gwa ikinya, nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ. Rĩarĩkia gũcoka ngo-inĩ, twetereire ciĩkĩrwo marigũ, tũkarũrũngana boi-inĩ, tũkarunga cia mohoro ma ng'ongo na ng'ongo na tabarĩra iria itwĩgiĩ o ta thĩ na ikinya, tũtiumanagwo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gũkũ nĩ kwa mũciĩ wa kĩgoco. Kĩroto wĩnakĩo nĩ ta mũtumia ena nda. Nakĩo kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Ĩrĩire kĩroto gĩthĩna yatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ ao na makĩmwendia. Nĩkĩo Kameme TV ĩrakwĩra Kĩgoco Live Band ĩtongoretio nĩ Martin wa Janet. Bũrũri kũrũgama O mũthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7, kiumia thaa 7 cia mũthenya nginyagia thaa 9.